kayere gwenge nadagonia misiri ma digidadi makwenta mode iraonia kamenya para mwisho tezo akwa ikege kori gidania na kayere gwenge mio wetiri misiri mari dadi makwete wo yaonia ninulia mikono tuimba mwisho wanandongoria tereta yavyekire onariu nohura noka onari koko ikae kowa onariu nohura no nongoria itagwa wekaga maundu matheru ukage wekaga maundu manene wekaga maundu motugie wekaga maundu matheru ukage mikono kama kania unene kwenda kayo menyage eligenaga uno niwe odo niu wekaga wega ono kanyeda ide shiove irio tiakwa iria neaga maemaya nienyuaga anakuwa siakwa siako ebuba asiove nowe uyeaga tiene kwenda beso ango kayo menyage eningenaga uno niwe tono kenso odo niu wekaga wega ono kanyeda ide shiove anyonire ndibero ine kera itare mudeya kikiria maithori makwa nagicoka kibiria anyonire ndibero ine kera itare munyeri makwa nagicoka Comuinero modeo ucio noke mana igoro nade comuinero modeo bando diga kunga papa nevega Nazokia, Gazo Pedro, you got never and you do that. It's so kind, Gazo. Negoima, Orori Wandina, Dore Teigoro, Ganawe. Todoko, Tereiro Magai, Maria Goya Kwa, Iga Kenagera,
negua todo negua que no kenene que no digo quería ganar quererio de Mwadhani asokia donde atekere mutwe egokire riame utothiaga mutire mahithori ugakenanĩra na Mwathani menyamara itũ nĩkariganĩra kũu no gĩkeno haleluya gĩkeno kĩrĩa ngane quererio de Mwadhani acokia ajekere mutwe egokire. Nataka tuimbe wimbo ya mwisho ndivyo tukaribishe Reverend. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba jegeka ngoro yakwa ikene. Baba jegeka ngoro yakwa ikene ethirwo-nĩ. Taigwe haria thũ ikinyĩtie ciari matindeithia rata matindeithia we nowe ũngĩhota ũikũigua ruo nĩ marĩa njiguĩte na marĩa nyonete ũi baba yũa baba njegeka ethirwo nĩkĩ baba njegeka Goroya alafu cheze kidogo haria thũ ikinyĩtie ciari matindeithia rata matindeithia we nowe ũngĩhota ũikũigua ruo nĩ marĩa njiguĩte na marĩa nyonete ũi baba yũa baba njegeka ethirwo nĩkĩ Baba njegeka kwekene ethio taigwe Ngai etĩkĩra ũthekio hanini tondũ nĩũkerete arata ngiri nyingĩ ikĩthekio nĩwe njiguaga wega na arata mandige ingĩona tarĩ ũndũ baba njegeka gĩthekio hanini ingĩmona rĩngĩ ũikũigua ruo kĩnyorori kĩingĩ twĩkĩte kĩmene kũrĩa rĩothe twendaine baba ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo-nĩ baba njegeka ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo-nĩ kanitha gwitũ tuge amen. May God bless you. Wow, situmpigie makofi mazuri. Wow, githĩ ndatũtwara wega. Korwo tuma na mahinda nĩtũngĩathiathia. Ũngĩenda more of such music ũingĩre YouTube-inĩ yake. Hizo mziki zote ziko huko. Thank you so much. Mungu aendelee kukuinua. Nataka sasa kwa makofi tusimame tafadhali. I want us to appreciate our reverend tunapomalizia. Thank you so much Gidi for supporting Wareno. Thank you so much. Ngai akũrathime. We appreciate and we thank you. Kuja reverend utupatie baraka dama kakuona nĩ thaa 4 na no ikihiko giakwa no kĩerũ bado. Rĩu ndikuonete mathaa nĩ mathiu ũguo. Koguo tũrathime
tucoke tuthii. Thank you so much Wanyoike. Thank you. Ngai akũrathime. Thank you waro ino nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũtungata. Asante sana. Elijah, asante sana. Na nĩ ũngĩra andũ aya wĩna worship experience. Mũndũ atangathagira gũkũ tondũ nĩ kuo andũ makoragwo. Ndiĩ nĩ amũri cigara na ingĩ atangatha no kanya kau. Bwana Yesu asifiwe. Twina event ĩtagwo Zion Experience yakorwo handũ hetagwo Mang'u, na tuinaga andũ arĩa othe mekaga live music, tugacemania tugeka tukaina rwĩmbo. Twina Easter edition 5th April, na Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you so much. Onawe Ngai akũrathime. Ciana cia Ngai ni ndoka kumuhe oro kirathimo tondu ni njui ni mukuhoirwo na mutungatiri wakwa ni arutire igongona. Njuge Ngai witu aromurathima. Jehova arotuika igai rĩanyu. Jehova aromurathima rigo magarĩro-inĩ rĩanyu na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu. Ti-itherũ hĩndĩ ĩrĩa mũkumagara gũthiĩ kũmatha Jehova arotukĩraga muonage kĩndũ. Ti-itherũ ciondo cianyu cingĩroihũrĩrĩra. Jehova aroĩtĩkĩra inyuĩ mũrĩmage kũndũ kũrĩa kũnoru. Jehova aromũrathimĩre maũndũ-inĩ manyu mothe. Ti-itherũ na meciria manyu Jehova angĩromarathima. Ngai ũrĩa ũrathimaga wĩra wa moko arorathima nginya ma meciria. Na nĩ tondũ rĩu nĩ twatuĩkire nginya andũ a kũrĩaga kanua karĩa twaragia nako. Jehova aromũrathimĩra nginya tũni-inĩ twanyu, rũrĩmĩ-inĩ rwanyu mũtuĩke andũ a kwendeka. Jehova aromũhe kwendeka. Jehova arotũma inyuĩ mũtuĩke andũ arĩa matorotagwo, inyuĩ mũngĩrotuĩka andũ arathime. Mũkiumagara na mũgĩcoka ndamutua kĩrathimo. Mũndũ wothe wamuona mwenda agatuĩkaga mũrathime, na mũndũ wothe wenda gwĩkwo wega nĩ Jehova amwĩka wega mũkatuĩkaga andũ arathime. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na Jesũ na Roho Mũtheru. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mwathani amũrathime.